andu aitu korwo twaikara ta ciiga cia mwiri gutire mundu ngikahitania nonge gutire mundu utangikaiguira ongitha gutire mundu utangikaruga manonge hinde ya thina na gutire mundu ungikarwa nonge gitumine kemwe ciiga cia mwiri ciikaraga ciendaine o atikara kange hingwa gakuguru ritho no wona uri ari kuraihu no ritho ukoraga likiuma maithori likiririra kara kare akahiku likarira na tiri uri aguthwo ni kara kaguthwo no ni tondu ciiga cia mwiri ciendugu gigatuika gya kuririra kiria kya guthwo guoko naguo gukoya moko gugatengera gugathigu kanyita kara kau kanwa gakoya gakageria kuoya na iguru kiara kiria kahuhe ni tondu wa kuiguira tha kiga kiu na wendo uri acienaguo ri ithu andu ni turi thina tondu thina witu tigaru uhoro wa kuhigwo na kuigua ruo nginya wega ukoraga no turarua ni undu wa wega tondu ni urona ndathi wega ta ndagukira muno ukanjia gucaria kindu kiria kingenina nigetha ndikae gukira ruo rwakwa handu ha uigue tha ni kurukonerera urukenagirira ni undu wa kuona ta ndagukirire ugakenerera ruo rwakwa ni kuona ta ndiratuika thina hariwe korwo ngai atuteithia andu twendane ta ciiga atuona my brother acemania na undu kana my brother ahinyiririka ngimuteithia ndiramuteithia nigetha ndimurute thina-ini ucio tondu wa wendo uria twinaguo nari korwo twahana ciiga cia mwiri ugatiga gukenerera uru wa muru wa nyukuga ugakenagirira wega nigetha uhote gukinyukia ikinya uhote gukinyukithia muru wa nyukuga ikinya uhote gukinyukithia murata waku ikinya tondu ni uramwendera maundu mega ruo rwake rutuike rwaku gikeno giake gituike giaku ngai arotuteithia tugituika kwendana na kuria tutari na wendo ngai atuteithie nigetha tugie naguo na tugie naguo kuna ngai amurathime.